Kuhoro makiria mariria kuhitukira 0729 333 444 kana ucere ruhonge o ruothe ruria ruri hakuhi nawe. Amika Saving and Credit, Plan Smarter, Live Better. Ogo ecione Amika aniria na ore utweke mirageke kia December ndo wakirie ciothe mundu ni ndaga kahithia kanyamu. Tobe tugeithio ni mheshimiwa na nigetha tuhote gukorwo tugigethie na mbere na ndereti twagitwiraga uria maundu mahana kuria Kenya. Karibu sana mheshimiwa. Thengiũ mũno baina wa kĩhumo na nĩ ngwenda kuoya kanya gaka ngĩgeithie eroreri othe arĩa maruma Akameme TV na tondũ twĩroragĩrwo kũndũ kũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nginya nja ya itoka cia bũrũri nĩguo ndĩmageithie othe na especially arĩa maraigua rũthiomi rũrũ na wakerĩ tũkĩmere no tũnyitĩrĩire mwaro tũtirĩ tũhandũ tũrĩ twarekia tũtirĩ tũrogomia handũ no mũthĩ tũkĩte nĩgetha twarie tuthathaũre heu na njĩthĩ maheni na ma ndeto igwana ta ndũkũrĩ ingĩ ikoragwo igwana tarĩ mana nĩ maheni na ndeto icio ciothe ũmũthĩ nĩ wega tũciarie na kwaria nĩ kwendana hingo ciothe rĩrĩa wanagia na mũndũ ũrakũhe ndũmĩrĩri hingo ciothe nĩ wega gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩyo we mwenyewe nĩwe kũmĩprocess na kũu thĩinĩ one ndũmĩrĩri ĩyo kana njega kana ti njega koguo ndĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa gũkĩnjĩta nĩgetha ngĩũke tũkĩarĩrĩrie ndeto ici tondũ ndotea wotare mwatie niguo thagio nĩ tũgũkĩaranĩria nĩ wega o toguo mheshimiwa arakiuga ũgacunga ndeto iria ciari ũgacicunga ũgacoka ũgaikara thĩ ũkeuria kĩũria nĩ gũteo ndĩrateo nĩ ũyũ kana nĩ kwĩrwo ndĩrerwo ma tondũ rĩmwe nĩ tũthiaga tũkĩrũmĩrĩire ũrĩa andũ aingĩ maroiga no tugakora ũndũ ũcio twarũmĩrĩra tiguo ũratũthaitĩra kana ũratũthaĩra kana ũratũteithia. Twambe tumurike marĩa me ngathĩti-inĩ citũ tũkorwo tũkĩhutia maũndũ matiganĩte twĩna mheshimiwa kanini kega mũno makĩria maũndũ megiĩ BBI arĩa meyumĩrĩtie gũkorwo makĩmĩhũra kana makĩmĩbinga no tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria muoroto wao nĩ ũrĩkũ na nĩkĩĩ gĩkĩ marakorwo magĩtetia. Twambe tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily tumurike marĩa mekĩrĩirwo ũritũ karatathi ka mbere neroria atirĩrĩ no ũgũtongoria campaign ya kũregana na BBI Ruto atarĩ ho no gũtongoria campaign ya kũregana na BBI Ruto atarĩ ho. Koguo haha nĩ andũ arĩa makĩigĩte thutha wa deputy president gũkorwo akĩoneka tata gũkorwo agĩtongoria no campaign na civil society atongoria ahũranĩri hoto cia ũmũndũ ũndũ ũmwe na ateti marahũranĩra kana nĩ kũhĩtahĩtana marahĩtahĩtana igũrũ rĩgiĩ no ũgũkorwo akĩregana na BBI. Ndona governor wa kũrĩa Makueni Kivutha Kibwana akiuga we nĩ agũkorwo agĩtongoria campaign ya kũregana na BBI. Martha Karua nake nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Kenya aroiga orona niĩ ngũtongoria na ndegane nayo kuma rũcinĩ. Ũyũ nake arĩ mũcirithania mũnene gũkũ bũrũri-inĩ William Otunga onake nĩ ũmwe arĩa moigĩte nĩ egũthiĩ na mbere na gũthomithia mũingĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma makorwo makĩregana na riboti ya BBI. Hau niho tukiri na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrunga ici makĩria harĩ igũrũ mũno makĩria. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũririkana arĩa makoragwo na mũrimũ wa HIV and AIDS na nĩ gĩtarĩirie karatathi-inĩ ga 14 na 15 ũrĩa mũrimũ wa HIV ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na kuongerereka na mũno makĩria ũkahutia ciana nini. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩrĩka riboti ĩyo tũgĩthiĩ na mbere no irakiuga kaunti 25 nĩ ihotete gũkorwo igĩcokia thĩ ũhoro wĩgiĩ kũgwatanio kwa mũrimũ ũyũ wa mũkingo na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 no kaunti ingĩ 7 nĩ ciongererekeire andũ arĩa marakorwo makĩnyitwo nĩ virus cia mũrimũ ũyũ oro gwakĩa. Macio nĩmo mekĩrĩirwo ũritũ karatathi-inĩ ka People Daily na nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra maũndũ-inĩ macio no ũkĩhutio hanini. Nĩ wega na nĩ ngũhetwo ngeithi kuma kũrĩa gwakwa Kieni ndageithĩka mũno tondũ nĩkuo ndĩraumire mũthenya wa ira na tũrarĩ kũu nĩgetha one tũthiĩ tũkĩambĩrĩria ũkĩoithia irore na wakerĩ tũthiĩ tũkĩtaũkagĩria andũ kana tũgĩtaũragĩra andũ ndũmĩrĩri ĩno ya BBI na mũno mũno tondũ kũrĩa gwitũ Rware nĩ kũrĩ na inegene inene mũno tondũ nĩ mareciragia kana ona nĩ tũreciragia ithuothe atĩ no tuongererwo constituency na mũno mũno kũrĩa constituency baraire ũkĩongererwo nĩ gwakwa
tondu constituency yakwa ni onene muno gitaru kia Mount Kenya niyo ikoragwo iri nene muno na niyo iri ward iria nyingi muno tondu iri ward 8 na riria ndoririe tondu ndakifuatiriire uhoro uyu wa committee ni atia gwathire gwituika kieni ndina gayanio kana ona Mathira tondu na Mathira nayo ni gikuhiririe almost the voters the number of voters na tukirwa ati ndeto cia iria iraroragwo itiraroragwo uhoro wa constituency kuraroragwo uhoro wa county tondu constituencies no nginya ikorwo ire thiini wa county constituency ndingiuma nja ya county na undu uria urakire muritu ni gukorwo riria kwagayanirio constituencies na katiba ya 2010 kuria gwitu Nyeri ni kwagaire constituency 3 itakoretwo ikinyaneirie ikiro cia constituency na igituika ni iria cietagwo protected constituency na icio tetu ina ward 3 nicio Mukurweini ina ward 4 na nikuo Thaya ono Thaya ina ward 4 Mathira e ward 7 Nyeri town e ward 3 na Kieni e ward 8 kugagituika ati riu ithue twatukanirwo population na ni wega ndematariria population ya yoyo ya Nyeri county iria turatarirwo ya 2019 turari andu 759 uria gwikagwo nigetha kuoyo population quota kwiragwo pa constituency ibataire gukorwo ina andu aigana so to speak hoyagwo population ya bururi wothe by and large yale milioni cigana milioni 48 guthie milioni 48 million shilling tibeja milioni 48 kana milioni 50 ungigayania na constituency riu iria ira proposal ugayanie na constituencies 363 by and large ni gukuonia constituency imwe bataire gukorwo na ward cigana I mean bataire gukorwo na andu aigana o constituency bataire gukorwo na andu aigana thafiro kanigigana rimwe ria 30 hau uguo constituency imwe riu ungeka mathabu ma Nyeri twina 7 na ni wega wike mathabu macio ma 759 ugayanie na 132 iyo ni gukwira atiriri iyo iroka mathabu maroka mahuthu muno iroka 5.7 kuo ni constituencies irata kuo constituency igatuika atiriri onoko Kieni ni nene ri kuri nini kuri within the county ya Nyeri kuri na ire kuo nini itakinyanirie na sigira nini rwokorwo na sigira nini exactly riu korwo gutinoka BBI ri Teto Uthaya na Mukurweini no ngiratukanirio itukanio nigetha Kieni na Mathira iheo constituency no nona riu niyo yelagwo na githungu zero sum game ni watuhe mwena uyu no ni watunya ki uyu ungi kugu kiria gugukorwo tugika no turatindikana guku thi tuone kana kuri undu ungitungihota ithe tutiguthie kurugama king'ang'a-ini tondu tungithie tucokanirie na timu na tukicokanirie na munene ni turenjera iria tuhotaga gukorwo tugitindika kungikorwo ni gukuhotekeka ri we really appreciate no kware mari uria kubataire gugikwo ni constituency irationalizwo gutigatuike kuri constituency imwe na ward 8 na constituency iria ingĩ na ward cigana ithatu iria in the same county koguo iyo ni very important gukorwo mundu akinuti uguo kuri maroragia niki giatuma Kirinyaga iheo constituency ungika mathabu ma Kirinyaga mari na ward na constituency nya at the moment makwalified gukorwo na constituency cigana ithano na nikio marongereirwo Murang'a the same Kiambu mari na 12 no ni undu wa population na nikio nderaga andu maririkane ndanoko hana ngera andu tigai guthiaga tu kwera kura kwanyu riria andu maratarwo ona Jesu acokire o kwao kuria ciarigwo na ngera andu muno itikirai gucoka kwanyu mutarirwo kwanyu na ngirindi timu yo to a point nie ndathire ngitarirwo na kuria na andu akwa riu korwo andu nimetikirire uguo Kieni nimekire uguo no kuria kungi andu angi ni mathaireirie na makihothia na mundu ucio aratarirwo guku Nairobi kana agatarirwo Kiambu agacoka ndagika ya muico akarugama akoya kimero kinene muno ithu tutinagayanĩrio constituency itigayanagio kuringana na aikia akura constituency igayanagio kuringana na aikari
population andu aria maraikara andu aria maraikara ku aria matarirwo ku ni wega tugicoka na ni iyo no nginye korwo ri very clear tondu kuri andu marathiruka makauga kieni na ikia akura andu 110 ni wega no kura icio 110 ri gutire handu ciukagira na kugayania constituency icio ciukaga na riria urathurwo no kugayania constituency yukaga na aikari aku amatura macio na ni wega tukiuma hau na nigetha o toguo akorwo kimenyithia mwiroreri na muno muikari wa Nyeri County ni ati ni mungirateire constituency ithatu kana ni ingiraganirio uguo agikorwo ni mungirateire ithatu ona gabokiage imwe no wone ithatu iria cingirwo is a zero sum game kuria undu yothe ungirekire ndutungiraugire tetu no thaya injitithanio in fact na turugame tuge tetu no thaya injitithanio nigetha kieni igayanio but the point is finally Nyeri gukorwo na constituency cigana ithathatu koguo andu ni matige gwika siasa iria itaratuteithia tondu ithuothe turi andu a Nyeri turi tugaga kiria gia thanda ndu Nyeri niyo yatongoririe bara ya wiyathi yaugaga kiria gia gwathi tukenyurana koguo twambe tunyitane ici twambe tusekiwe ici ithathatu icio twi nacio ire mondo then tucoke tuthie tukarwirire iria ingi no ndungithie gutuika ati riu ni kieni ni nguongererwo constituency nigetha tetu no thaya matunyo gutire hingo ingi tuika ati ona ni mwenyewe ni nguiganira angikorwo ari ingi ni gutunywo magutunywo nigetha negerwo no kuri andu meyumiritie thini wa gatheti ya People Daily turona riu ni kuri andu na meyumiritie na me muharine wa mbere gukorwo magithie na mbere na kuregana na BBI mwene Kivutha Kibwana Mathakarua Willy Mutunga na kuria ingi nginya kuria kwanyu uguo marakiaria uguo chini mundu akifiga kindu kana kiregana na kindu ri areganaga na ihoto na nikio kwiragwo muingatwo na kihoto ndacokaga no muingatwo na njuguma ni acokaga ndirenda aya marathie kufinga ri na ndirona hari mundu kinyetie kiro hau what mundu kinyetie kiro ya gukorwo agitongoria campaign ya kuga no ungikorwo ni deputy president urekire mathabu na niwe na mundu ukoretwo siasa ine karahinda karaihu muno anaka mathabu finally riro nirekira Twitter ine yake arauga ati maundu maria mothe mendaga ni marore na ndie mukumara cenjerio tondu document yo uti kindu ndironire gicenjetio ni guthoma kiria andu matekite na ni wega maina twire andu matiri marathoma gatibaga tondu twekiri uguo tugithukio mutwe kuma odaika ya mbere ticoke thutha BBI no yaumire ku BBI no yaumire riri ngeithi iria ciegeithanirio gatagati wa president na uria wari mutongoria wa ODM kana uria mutongoria wa ODM na uria watongoretie NASA coalition na Nick Adwere matongoretie timu igiri presidential candidate eri kugu riria president okire ri ndathire kurugama ku ari wiki president mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ri agiukokire na batoni yake yothe ya mwena wa Jubilee na Raila oka mwena uri ungiri na akiokire na timu yake umenye ni hari andu maririe ndeto cia maheni matongoretio ni deputy president kurugama kuga atiriri ndeto ni ya BBI ri matiaingĩrĩtio uhoro wayo kuma kiambĩrĩria no president ni arugamirie akiuga atiriri ona commissioners atatu athuri aheku gĩtĩo mari kamĩtĩ-inĩ ĩno ri marehirwo ni deputy president koguo kumũro kiambĩrĩria ri nyamu no yambĩrĩirie kuhurwo ati nginya ona kiria gikuma haria thĩinĩ ri you know neto ria mundu ungienda guita ngui ri mundu ameheaga ritwa riuru if you want to hang a dog you just give it a bad name koguo document no yambĩrĩirie kuheo ndeto njuru kuma kiambĩrĩria ona gukire marugama makauga ati nyamu no nituramĩvinga na ndĩrauma ugakiuria atiriri ati mundu ni arahe mwana ritwa kana ukauga mwana uyu ndagakorwo ari mwega na mwana uyu ari yo nda ya nyina secondly riria document ino raumire twamithoma ri tondu ithuĩ nĩtũmĩthomete na tũgathimithie through with a truth comrade ino ni document njega na mundu abataire kuga ni hahatari hega kuri mararugama makauga ati nĩtũkuongerera mbunge kana nĩtũkuongerera wage bill yini ni chairman wa budget ni njo no tukumia ni tukwariria na niho kwa sagwendaga tukorwo tukiingira ni tondu kiria kimwe marario horo wakio ni horo wigie amemba kana MPs ni magukorwo makiingia muno kana mari aige muno thini wa mbunge niho gukinyaga aya tugiuka tutanoka hau nyambe hutie kindu kinini haha ngoro ngimenyithia mwirori ati General Housing Development Company Limited ni endia oma migunda mena mugunda mwena kana mwega muno kuria mwena wa Kirimambogo kilomita 25 kuma Thika Town na mwena wa Juja Farm Athi
Broti cia kirima mbogo ni cia 50 by 100 na thogora wa ciringi 150 nginya ciringi 250, na cio broti cia Juja Farm ni cia 40 by 90 na thogora wa ciringi 220 nginya ciringi 270. Wagura broti imwe Ginland ni merutaire kuheana 5,000 kuri ciana cia nguriai aria maraikara mugunda-ini ucio kana ona waria magurite broti mwena ucio. Migunda ino yothe ina title deed. Andu a mbere 20 aria mekuriha cash ni makwihotanira gukorwo magithie thiguku kuria mwena wa Mambatha thiini wa thikũ 3 na maguthie na ndege na magacoka na mugithi wa SGR. Ahotani aya ni magukorwo kana ni aria a mbere 20 na aria magukorwo magikiaraniria na Ginland. Ni tondu wa uhoro makiria mahurire kuri 0742 819 000 kana 0724 252 828. Wabici ciao ire kuria Millennium Petrol Station Githuraikia 44 Kamiti Road, Ginland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Araniria na Ginland ona thiguku twagirio guthie kuria Dubai ni tuguthie mwena wa Mambatha. Tukigira hau na mweshimiwa kanini kega nyambe ngumenyithie kiria ki thiini wa gatheti ya The Star ni andu aria meyamurite gukorwo makihurana na BBI na uria Martha Karua D Kibwana matanyite gukorwo makirugamia mendekithia ma BBI kana rivoti ya BBI na nigetha ndigakorwo igithie thiini wa referendum. Na maroiga ati memba abunge ni magukorwo makiingiha na njira nene na makinye 540 ucio ni urutu gukorwo tugikiaririria na no nende tuyo karatathi ga kana na ga gatano. Hau kianda ni Sonko gukorwo akinyitwo ni abitha avrithi hindi athiite gukorwo agicemania na MCAs igitumi kinene ari riria aerekeire gukorwo akihagurwo uguo no nginya akiarire kandi ciake wega nigetha akorwo akiaraniria na MCAs no gikaro giki kirakorwo gikiharaganio ni maabitha avrithi gugituika matina thingata mawatho maria maigitwo ni ministry ya ugima wa mwiri ma COVID-19. Tugithie thiini wa Daily Nation maria mekirirwo uritu muno makiria ni uhoro wigie riu kwina demands andu ne mena maundu meru marenda atongoria matiganite megemaini na maundu megie BBI. Ndrona haha Kithure Kindiki senator wa kuria Tharaka-Nithi aroiga maundu maya ni mariririo maundu maya mariririo na twariririo horo wigie maundu maria turakararaniria ona uyu Simon Cherargei ona akiaroiga atiriri maundu maya ari okorwo ni uhoro umwe wa giti kia prime minister ukarehwo thiini wa kiuria kiria tukareherwo tuvoti uhoro wa prime minister wi kado uhoro wigi Ombudsman wi kado maundu macio ma IBC mari kado uguo niguo marakiuga ati twambe twariririe maria tutarakiguana tuhitukie maria turaiguana tu macio mangi twambe tutigane namo tugukorwo tukiaria ndeto na muheshimiwa kanini kega mangi maria mekirirwo uritu ni uria twakiingira thiini wa December na uhoro wigie COVID uhoro wigie andu magukorwo magikungwira Christmas na no nginya no ithuĩ twĩ gũkũ na bũrũri ũkĩrĩ witũ maũndũ macio nĩ ũkũmona karatathi ga 8 na karatathi ga 9. Tukiuma thĩinĩ wa karatathi kau Sonko gũkorwo akĩng'ethanĩrwo nako nĩ maabitha avrithi ndeto icio nĩ ciĩkĩrĩtwo ũritũ na njĩra nene. Tũthiĩ ngathĩti ya The Standard maũndũ marĩa ĩkĩrĩirio ũritũ nĩ ũhoro wĩgiĩ ĩkaĩ tarĩki cia gĩthurano igũcenjia kuragituika riu ni kuri na gutukanirwo ni tondu wa BBI riu ni tondu wa hinde tugaikorwo tugithie referendum no tukuhutia hau na hari iguru ndrona uhoro wigie andu aria mena kana murimu wa HIV na beo ni ongererekeire na njira nene kuri ciana cia thukuru na ndeto yo ni ndeto o mundu othe igiro korwo agikimithoma na nigetha hinde tukwaria na ciana citu tugagicira ti kwega ni tondu kuragituika namba nene iria ikuo ya andu aria manyititwo ni HIV yongererekete na njira nene kuri ciana cia thukuru na ndeto ni ukumiona thiini wa karatathi ga keri na irawiga ati mwaka uyu tu andu kana infection jeru 21 na 400 ni irakorirwo ikirekondwo kuri ciana nini turuga andu matakinyitie miaka 18 na aria mari akuma miaka 15 guthie na iguru cases kuma 34 na 610
na ciana iria inyitĩtwo mũno nĩ maũndũ maya nĩ cia kuma mĩaka 14 gũthiĩ na mĩaka 15 nĩ ciana nini, na nĩ tuonete maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩonera nginya ciana gũkorwo ikĩhingĩrĩria manyũmba magathiĩ ikeno, na ikeno icio itikoretwo igĩciara maũndũ mega. Kaunti iria cihotereirio mũno makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ HIV and AIDS nĩ kaunti ya Gĩthumo, Nairobi, Siaya, Homa Bay, Migori, Nakuru, Mombasa, Gĩthii, Kakamega na kaunti ya Kiambu nĩcio kaunti 10 iria itongoretie harĩ arĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere kwandĩkithia infections nyingĩ makĩria. Nĩ wega ciana cia airĩtu igĩkorwo kana ciana nini airĩtu na anake igĩkorwo ikĩnyitwo nĩ infections kana nĩ horo wĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa mũkingo. Rĩmwe tũtiendaga gũkĩwĩta mũkingo nĩ tondũ nĩmetigagĩra mũno makĩria, na ũguo nĩguo gũkĩrĩ andũ arĩa mena virus cia mũrimũ wa mũkingo gũkĩongerereka na njĩra nene, na nĩ wega ũkĩre mwana waku ti kwega na gũkĩona gũtarĩ kwega kwĩgita nĩ kwega gũkĩra gũkĩhonia. Haya, mũhecimiwa tũgĩcokereria tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily oro rĩngĩ na twambe tũhutie igũrũ rĩgiĩ maũndũ macio twakorwo tũkĩarĩrĩria, na guoya ũrĩa ũratũma atĩ nginya gũkorwo kwĩna no campaign atĩ ambunge maya gũkorwo makĩongerereka na njĩra nene. Kwĩna mendekithia ma 360 constituencies, nĩ kuongererwo andũ angĩ, nĩ kũrĩ ũhoro wĩgiĩ watho wa maiganania, koguo twaya gũkorwo tũgĩkinya nginya 540. Wanjikũ nĩ ekũhota mũrigo ũcio? Wa mbere aya maratongoria campaign ya no nĩ haki yao, tondũ rĩrĩa kũrekwo referendum na wĩyathi ũrĩa tũkoragwo twĩ naguo bũrũri ũyũ, mũndũ ena kĩhoto gĩake gĩa kuga no. In fact ndiramagaga rĩrĩa deputy president arauga atĩ tũbataire gũkorwo tũtarĩ na no. Hingo ciothe nĩ ũbataire kũnengera mũndũ kanya gake ga kũrũgama nĩgetha auge kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩega kana ti kĩega. Koguo nĩ tũkanengera na kamweke kau, na mũndũ wothe ũratongoria hau na ũtuĩka matikinyĩtie kiro matirĩ na thĩna me kĩhoto-inĩ kĩao gũkorwo magĩtongoria campaign ya no, na nĩgetha referendum, tondũ referendum kĩũria no nginya gĩgatwarwo kũrĩ wananchi kũrĩa macinani, maheo mweke wa kuga ĩ nĩ twetĩkĩra kana nĩ twarega. Koguo is their fundamental right. No wa kerĩ, harĩa amwe marathiũrũrũka kũu ningĩ makiuga ciũria anga nĩ icenjio, rĩu tũtirenda gĩkĩ gĩkorwo kĩrĩ kĩũria kĩmwe, tũrenda gĩkorwo gĩkĩũkoria ta ciũria 100. Gũcokio kĩrĩkanĩro-inĩ rĩrĩa Nuhu akaga thabina, athiũrũrũkire matũra mothe mathĩ akiugaga niĩ nĩ ndĩrathondeka thabina nĩgetha na nĩyo ĩkauka kũmũhonokia, tondũ nĩ gũkũgĩa na mbura ya munĩko thĩno, na arĩa matagũkorwo megũkũ thĩinĩ rĩ no thĩna makona. Nĩ twathiũrũrũkire bũrũri ũyũ tũkĩraga andũ tũhei mawoni manyu marĩa mũkwenda tumekĩrwo gatiba-inĩ. Tũgĩthiũrũrũka kona ciothe cia Kenya, tũgĩthiĩ nginya kũndũ gũgwĩtwo Kinoru Stadium kũrĩa tuokire nginya gũthũkĩrio mũcemanio, no andũ amwe arĩa rĩu mararũgama magĩũka magĩgeria gũtũthũkĩria mũcemanio, no ngakena tondũ maũndũ marĩa twagwetire harĩa nĩtwanyanĩre na me hathĩ-inĩ o mao rĩ nĩ maregire kwao gũthio, makiuga gũtigathio. Rĩu ndagĩka ĩno nĩyo mararũgama makiugaga ambai gũtiga kũhinga thabina tondũ maũndũ maitũ tũrĩ njana nĩ tũrenda gwĩka atĩa thabina nĩ hinge. Rĩu no mbura, rĩu mbura na mbura nĩ yambĩrĩirie kura. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwaregire gũkorwo mũkĩnyitanĩra na Nuhu mũingĩre thabina-inĩ thĩinĩ. Koguo maũndũ macio maratũmĩrwo na Kindiki, Cherargei, Murkomen no kwĩhũra ithũri, tondũ noguo mekĩte o kuma kĩambĩrĩria. Na no menye ithuĩ twamaheire nafasi maita merĩ. Rita rĩa mbere tũgĩũka tũkĩrehe draft, tũgĩcoka tũkiuga tondũ nĩ tũrenda o andũ makorwo na kanya kangĩ rĩ, reke tũmĩte nyamũ ĩtagwo validation. Na validation basically yarĩ o kũmĩhingũra rĩngĩ kũmĩthondeka makĩrega. Rĩu mũcamio wa gwĩcũtha rĩ ndũrĩ ruo, koguo matigakorwo marĩ na ruo. Ũhoro ũyũ wa ambunge kũratuĩka nĩ nĩho ndĩrenda rĩu kũingĩra mbunge ndagĩka ĩno rĩ. One, gatiba ĩno itũ yugĩte atĩrĩrĩ, ite ciothe irĩkoragwo kana nĩ cia mbunge kana nĩ appointive no nginya ikorwo ikĩrongoreria 2/3 gender rule. Na 2/3 gender rule nĩ kuga atĩrĩrĩ, gũtikagĩa andũ a jinsi ĩmwe maingĩhĩte gũkĩra 2/3 na matiugĩte kana nĩ arũme kana nĩ andũ anja, tondũ no gũthiĩ gũcenjie ta bũrũri wa Rwanda ũrĩa gũkoragwo atĩ kũu nĩkuo kũrĩ atumia nĩo makorwo marĩ aingĩ kũrĩa mbunge. Hakerwo atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo gũtigũkorwo kũiganĩire gender ya bunge, na bunge no tũrenda kũmĩoya ĩrĩ bunge nĩ Senate na National Assembly,
nĩ mbunge ya senate koguo nĩ raturanĩrwo hamwe nĩ tũgũcituranĩra cierĩ tondũ mbunge ya senate na it's parliament, it's called parliament, di national assembly na senate it's parliament na already senate rĩ tũgakorwo twĩna abunge andũ arume na atumia maiganaine koguo nĩ 47 hau ona hatirĩ kĩũria koguo already tũkĩambĩrĩria ũguo twĩna 47 twĩ half na tũrabatara gũkorwo at least na gũkorwo na third gwacoka gũkerwo atĩrĩrĩ mwathiĩ kũrĩa macinani rĩ harĩ constituencies 363 thiĩi mũthure andũ arĩa mũkwenda tuoe example ya kũndũ gwĩtagwo Murang'a rĩ harĩ abunge anana rĩ I think anana kana kenda rĩ atano ana nĩ atumia na nĩ tũkũmatara Ruth wa Mwaniki wa Kĩgumo Alice wa Kandara wa Maua wa Maragwa na Mheshimiwa Sabina iria acio tiana out of 8 koguo na menuthu kaundu kũrĩa na nĩ mũndũ thurĩtwo individual constituency athiĩte kũrĩ andũ agacindana na arume akamacinda iyo nĩ example ya kuonia atĩrĩrĩ atĩ no kũhotekeke mbunge ĩyo ĩngĩ tũrahĩtũkire rĩ kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ rĩ Uthaya kwarĩ na Mheshimiwa wa Mbui Nyĩrĩ taũni kwarĩ na Mheshimiwa Mathenge koguo ithuĩ na Nyokabi koguo marĩ atatũ out of 7 nĩ twamitĩte threshold iyo nĩ nyamũ ya kuonia atĩrĩrĩ for sure andũ mangĩ-encourage rĩ na merwo gũkũ nĩ wega mũthure atumia rĩ nacio ciama nĩ irerwo list yao ndĩrĩtĩkagĩrwo nĩ IBC angĩkorwo mũtiambĩte kũheana report list-inĩ yanyu ĩrĩa mũgũtũnengera rĩ no nginya ĩkorwo ĩna 1/3 koguo kuma kĩndũ kĩa mbere rĩ ciama nĩ irerwo mũgĩtũrehera list yanyu mũgatũrehera list ĩna nginya atumia na athuri koguo harĩa ya 360 rĩ no tũkorirwo tũraciumwo atĩ gũtirĩ mũtumia ũgathurwo nigetha tondũ tũngĩhota gũkorwo tũthurĩte at least harĩa 360 atumia 100 rĩmwe rĩ gũtakĩrĩ kĩndũ kĩngĩ tũkuongerera gũtirĩ handũ hangĩ ha kuongererwo gĩtĩ kĩa mũtumia in fact ite iria igũcoka ciongererwo no cia disability na youth na in fact in future youth nĩ tũrĩrora tondũ youth at the moment ĩrĩa marathurwo rĩ ona ndĩreciria athuri nĩo marĩ endangered ona ti youth tondũ mbunge kwĩna youth aingĩ mũno so njuge atĩrĩrĩ niĩ ndirona hena possibility ya gũkinya mbunge ĩyo andũ mareciria nĩ maheni icio nĩ propaganda iria ciĩkagĩrwo nĩgetha andũ mamakio merwo atĩ ambunge nĩ magũkorwo marĩ marĩ aingĩ wa kerĩ tũrĩ o hau ndeto-inĩ cia wage bill nĩ tũgũkorwo gĩtĩ gĩa prime minister gĩtĩ gĩa prime minister ndagĩka ĩno rĩ nĩ leader of majority koguo no leader of majority ũgũtransform kuma kũrĩ leader of majority atuĩke prime minister na mũcara wake nĩ aheagĩrwo mbunge koguo kĩrĩa kuongererwo rĩ no kanyamũ getagwo responsibility allowance ta 100 ithiĩte mũno 200 cia wĩra ũrĩa mwerũ ahetwo wa kerĩ deputy prime ministers rĩ nĩ ametagwo deputy leader of majority Ng'wenyi na Chiangĩ no na Whip acio no magũkorwo marĩ elevated no wa bata na wa mũico nĩ atĩ ma minister marĩa at the moment twĩ nao rĩ nĩ andũ maumĩte na nja andũ maheagwo mũcara mũnene gũkĩra ambunge BBI ĩrauga atĩrĩrĩ ma minister marĩkoragwo marĩ ambunge koguo minister ũrĩa ũraheagwo mũcara na kũrĩa mbere rĩ ũhoro wake nĩ weka atĩa nĩ wathira mũmbunge gũtirĩ mũcara ũngĩ akũnengerwo angĩkorwo nĩ agũtuĩka nĩ akũappointwo atuĩke minister koguo ndeto cia wage bill ndeto ici iratinda ikĩhũhũtĩkwo na gũkũ niĩ nĩ chairman wa budget na nĩ twĩkĩte mathabu macio mothe ndeto ici cia mũhũhũtĩko iratinda igĩkĩrwo rĩ nĩ ndeto cia gwĩkĩra andũ heho nĩgetha atĩ mone atĩ nyamũ ĩno ti njega however andũ mangĩaga gũthura atumia constituencies ciao rĩ nĩ gũgakorwo kwĩna kanyamũ kau getagwo ga top up na ga top up kau ti kanyamũ ngiuga nĩ certain karingana nĩ atumia igana mageka atĩa magathurwo koguo kĩrĩa tũkũma encourage atumia aingĩ mathurwo na tondũ gũtirĩ kaunti ĩtarĩ yathura atumia rĩ ũngĩthiĩ Naikuru rĩ kaunti ya Naikuru rĩ kwĩna mheshimiwa gwĩtwo Jane wa Kĩhara athurĩtwo nĩ mũtumia wa Naivasha mheshimiwa gwĩtwo Martha Wangari athurĩtwo nĩ wa Girigiri mheshimiwa gwĩtwo Charity Kathambi athurĩtwo
ni wa kuria gugwitwo kurusa da hau ne bau na ku moro na ni mutimia muthure ona senator wakwa wa Naikuru ri ni mutimia gugwitwo wa kihika koguo it is possible ado from the word go ona mamenye methurire atumia tondu atumia mena capacity na capability ya gukorwo makirugamirira andu otoria rume maruga haya tugicoka thutha ro hanini handu ndira tuhutie uhoro wigie gitigiki turoiga uhoro wigie minister kana mubunge tuika minister gutire mbeca ingi agukorwo akiongererwo iguru wa kiria aronaga kuri mundu rakiwa atiri wabici ndegiokaga ro uguo theri yukaga na mawega maguo one dauga responsibility allowance no ginya haiko hena responsibility allowance na advantage ya riria wina minister mubunge minister mubunge nioi muno mathina maria makoragwo kuria macinani nimwe ni tukorwo na challenge uthiete kwa minister wa bici nie de mubunge wa Kieni bataire guthie kwaririria maundu ma Kieni kuri minister nigetha ko kuri ka budget ga wikagirwo gagekirwo ku thiini nimwe ni guthie tariu aria tukoragwo nao ni uthie ugakora ira situation urathi wa bici mundu uyu ona ndarenda gukuona tondu appointing authority yake ni munene koguo ne ararigwo ona niki ukire kumugia tondu ukire kumugia ati ni urenda mai ni urenda thukuru ni urenda maundu mangi maingi no mu minister mubunge ona ungiaga kumuona wabici gwake muri bunge thiini ni muguthie mu transact na muri kanire no mwire kabarabara ga gwitu tikega mai magwitu ti mega thukuru ya gwitu ti njega maundu maingi there are more advantages riria minister ari mu bunge na ginyona ciuria imwe nyingi tariu nie ndi chairman wa budget ri kana ona riria mundu ari chairman wa committee ri kiuria kiri kurio on the floor of the house ri mundu anengagirwo tani chairman ngero thi wete minister mugathi muikare thi minister gucokeria ciuria then we ucokie ciuria icio guku bunge riu tukoragwo rimwe na ndeto nditu uthiete ugacokeria ciuria kuria woka on the floor ri hakorio kiuria kingi ukauga atiriri na speaker kauga atiriri tondu we ndungihota gucokia kiuria kiu ri twakuhe ningi kahinda kangi uthie ukorie minister ugu rimwe tuturaga wira wa mana ugathie ugacoka finally prime minister alikoragwo bunge na nikuri koragwo muthenya ta wetagwo wa Wednesday prime minister's time riria prime minister aliukaga kuheana maundu mothe ma thirikari kuria ni ati thirikari ireka ni ha economy ya bururi ikinyite riu ndeke no tuikaraga twetereire ni minister gathia thome ndeto ciake kana budget ya guka gutwira ri kana tugeterera president rita rimwe mwaka oke atwire economy ya bururi ihuana atia o wiki Akenya mari koragwo na fazi ya gukorwo makiuria bururi wao ukinyete ha through kuria ciuria through the prime minister uri ricokagia ciuria every week. Thank you ndenda tukorwo tukiinikiria na maundu ingenda tukorwo tukihutia karatathi ga Keri ni tukorwo tukiaria horo wigie Son gukorwo akihovaniririo mucemani-ini wake na gutwikana na thingata mawatho ma COVID-19 karatathi ga kana atongoria gukorwo makihuranira no ugutongoria yes no campaign thutha wa Ruto gukorwo akionekana gukorwo atekuhura mendekithia ma BBI karatathi ga gatano ni horo wigie ati BBI andu aria maratongoria horo wigie ungania wa thairi gukorwo magikinya kana magikinya andu kuma 1.5 million marendaga milioni imwe no riu kuratwika riu ni makinyite nginya 1.5 uguo wira ucio no ukorwo ugikinya muthia hau na makorwo nginya mangienda gukorwo magithii gwika miti ya IBC kuneana irore icio nigetha ikorwo igithurimwo karathi ga gatandatu ni horo wigie Kenya na Somalia gukorwo ikigucania na bururi wa Somalia gukorwo ukiuria baruthi wake guko bururi-ini akorwo agicoka na mucie karathi ga kamugwanja ni horo wigie gukumio iria ikoretwo igithie na mbere thiini wa honge-ini itiganite na iria ikoretwo nginya ikihutio muno ni ta kuria Harambee House na horo wigie nginya wabici cia UN na maundu macio ni matariirio na njira ndaya karatathi-ini ka mugwanja na uria andu makoretwo makihuthira makiungumia mbeca na undu umwe na kuhuthira wabici uru karatathi ga kanana ni horo wigie abitha KDF gukorwo magitwarwo thiini wa ministry kana thiini wa Earthy House ni tondu wa digitization ya title na maundu megie migunda akora gitwika riu abitha KDF ni maragitwarwo kuu niguo gukorwo magiteithiriria thiini wa mihango ino na riu kura gitwika mbiraro ni ikorirwo ikihuthika muno thiini wa thirikari kana honge-ini cia bata thiini wa thirikari karatathi ga kenda turarikia nako ni horo wigie
andu gukorwo makihitahitanira giturwa gya kuria kia ugavana gya kuria Homa Bay na atongoria matiganite kuma mwena ucio ni meyarire na njira nene. Ndirenda turekererie mheshimiwa no horo wigie ungania wa thairi tutie na mahinda na ndagika ni ciathira na ihenya ni ciathira na hena kuratuika atiriri ni tukahota gwika githurano thiini wa 2022 na ciuriri irathie na mbere ni atiri twina constituency 70 iria iratuika ni iguthondekwo twina ihinda ria guthondeka constituency ici na tunengere IBC ithie gathondeke mihaka wega na tucoke tuthie ndeve-ini 2022 tuhuthagira gatiba ka bururi uyu na gatiba gaka ri the front report ya BBI ri nirarorete ndetweyo tondu article 89 ri yugite ati gutingikwo githurano ndungigania constituencies thiini wa mwaka umwe tu githurano no aria marathondeka BBI ni mararorire ndetweyo na ni maugite for the purpose of this election you know kari ate kwo ndi ku apply kugo tikuga ati ni kuhe andu gukorwo twagarurite githurano gitiracenjia muthenya gutire handu githurano kiracenjia tondu aria marathondekaga report ino ri ni marorete uguo makimenya IBC no ekorwo itathondekete ichigo icio gugikinyaniria githurano na nikio in the proposal maugite atiriri for the purpose ya githurano giki gia 2022 ri that article ndi ku apply koguo gutire mundu gukorwo ahititie gutire mundu gukorwo ahiteirie gatiba eno na gutikagia andu marathiuruka makihenagia andu ati gatiba yugite no nginya ikorwo iri mwaka umwe ni yugite uguo for sure no hakero for the purpose ya githurano giki ri gia 2022 ri iyo ndika apply IBC ri uratute hanini tageria ndi ku apply atia itirauga atiriri gatiba eno yugite atiriri agikorwo ichugo cia obunge ni ikugayanio ri igayanio mbere ya komwe wa githurano a year preceding the next general election no in this draft BBI ekauga atiriri ati kweyo ri ndigukorwo apply githurano gia 2022 ko thigo twina iturwa icio thiini wa 2022 iturwa igukorwo ho koguo kawatho kauga kuga ati constituency no nginya igayanio mbere ya mwaka umwe ri gakehera koguo ona ikigayanio nginya gwikinya 2021 ri kana 2022 ri ndigakorwo apply watho ucio nduka apply no wambite kweherio kwa githurano gia 2022 tondu na waria maragithondeka gatiba eno ri ni maramenya gatiriri twarikia kuoya irore ri na twathi referendum ri IBC ne kavatara ta mieri 6 na tungimeditate na kahinda kaigana ati kugo mahota kuya kahinda karaiharaihu mbere ya marikitie guthondeka constituencies kugo mangirikio na 2021 ri kana no 2022 ri kiambiriria-ini ri gutire watho gukorwo unitwo tondu already kaundu kau nigakambicitwo in the BBI andu ni magakorwo makahitukitie kugo aria marageria kuga ati githurano gigacenjio githie 20 ni aria matathomete ngwirire ni kuna andu aingi muno matathomete tucibao turia tunini kuri koguo gutire githurano kiracenjio githurano gigekwo in 2022 mweri wa kanana na gutire githurano na iturwa citu no igukorwo ho na icio ciothe igukorwo ire ho iturwa icio 360 igakorwo ire ho githurano gia 2022 koguo ndukero ni mundu ati ire ho ni igakorwo ire ho na gutire watho tugakorwo twikite atia tunite but finally ni njugi atiriri turacira ta nyumba referendum iria ciothe cianekwo na kumbereri matura maya maitu ni makoragwo mahatiriirio muno ati ona kaingi ni ithu tuheanaga nigetha gwitikirwo na kuria kungi BBI no ri itongoretio ni mugathe president na president ndagikorwo akirigitwo ni maundu muno atwiki ati no gukorwo ati ni tugucenjia gatiba tutwiki ati ni kundu kungi tugukorwo tugiteithia muno gukira matura maitu ndirauga ni gututeithia no ni haki itu president kiria arauga ni gukorwo ati haki itu ni arehwo one man one vote one shilling haha na kiu no kindu kiria tuturaga turwagira ithui andu agitaru giki tondu hau ni ho tuturaga tuhatiriirio angikorwo hari kanya twanakorwo twinako kamwanya gagukorwo tugicorrect mathina maria mothe twanakorwo tuigireirwo kahinda kau gothe na ni wetu tikoragwo twendetwo gaka niko kanya na tungiaga
go correct maundu macio haha akwira oma ni ta mburi umionetie kahiu ucoke ureke thie itwikaga muruthi koguo uroiga andu mahuthire kanya riri president aratongoria mitaratara yo na oro cio ngukuritie horo wigie mihaka na maundu macio ni tondu kuri ginya atongoria kwanyu maroiga undu ucio ndungihoteka ni gutuhorithia muratuhorithia ngurai na no akorwo gigetheria hau constituency igakorwo ire 360 twahitukia referendum twahitukia in the referendum igakorwo ire 360 koguo matura maitu ungiringana na niho njugire iri Gikuyu itirukabi onokorwo Nyeri tutinona Nyandarua tutinona no matura-ini maria maitu maria gukoragwo na makinya ma Mugikuyu kana mundu wa Mount Kenya hari report yo ya 4070 hakuhe kinuthu kiri matura-ini maitu angikorwo ni uguo ri riu hau ni haria mundu ahikaga ritho gakiuga atiriri utatiga ndakora reke ndimone gwa undu we unokono tugutiga hari na kuria mbere turamenya maundu ma ukuru mareme ningi ni mugaru na komu na kai wa nyina reke twambe ndira tuko tukirikiriria ni tondu wa mahinda otwe kiuga ukia muthia no mbere nene ngoro ngimenyithia mwiroreri ati Penta Mabati Factory ni kambuni ihetwo ngerenwo ni gutongoria mwena wa wigithia wa real estate ni kambuni itongoretie hari uthondeki na wendia wa mabati nginya kaheo kia Excellence Award 2019 ita the most preferred roofing supplier in wa Kenya yothe. Mabati ma Penta ni maikiro kia iguru na mena warranty ya miaka 15 hari geji ya 28 na warranty ya miaka 10 hari geji ya 30. Mena mithemba mabati itiganite ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box na mangi maigi na mukaga na marangi matiganite. Ningi ni mathondekaga mabati kurigana na raihuria ukwenda wa mahe githimi makurehagira o haria uri waheana unda yaku thutha thikũ inya ugakorwo ukireherwo mabati reha deposit na cingi urihe wareherwo mabati gwaku ningi no urihe na installment na warikia kuriha ureherwo mabati gwaku mahurire kugerera 0700883399 kana 011883399 ningi no maandikire email kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Ogwo niguo maundu magiikarite ni jeno ataukiro ni meri matatu mwesimi wa ndenda gukunegereria o ndagika imwe tu na nigetha o tukorwo tugitiriha gaka niko kanya karia tuhetwo ka mwanya and especially aria mari gitarukia kirima ka mwanya muno gukorwo tugithondeka mathina maria mothe twanaigirirwo mirigo twanaigirirwo gaka niko kanya na tungite mwanyo mweki uyu kwiragwo munyaka ndurokaga u ni munyaka tunengeretwo ni Ngai tukorwo tugikorect maundu mayo riria twina umwe witu ari iguru gukiria ingihoya thomai gatiba gaka na mundu agathome utagukorwo ukirwo ati karathi uno we withomere tondu kuri na andu aingi muno maraheana misleading information na mumenye tutiendetwo ne turare na ndeto ya etagwo ya formula na ndituronire kuria Senate andu amwe maugaga ati ni arataitu nio marugamire makiregana na ithue tondu mamenyaga ndiria turathi one man one vote one shilling higo ya referendum higo ya formula ukimenyeka mbeca ni iguka gwitu na nikio maregire ithue hari BBI no ri ni twandikite tukauga atiriri gutire account kana gutire mundu uri receivaga mbeca makiria ma maita matatu mori ungi at the moment ithue tari mundu ari guku Mount Kenya per capita ni mbeca iria iragwo ngayano njithi ungigairwo mbeca ciaku ta kia bure gukuri ungiragairwo irokaga 3,000 mbeca iria ciukaga account ungigairwo icukaga 3,000 no ngirathire kuta Mandera kana Lamu ri ukoraga mundu wa kuuri aragairwo 20,000 riu turaikira watho turauga atiriri gutire angikorwo wewe na 3,000 ri uri ungikorwo na mbeca iria nyingi muno ri ariheagwo 9,000 koguo already ni twikirite watho-ini gutire ati mundu umwe uriheagwo mbeca nyingi gukira mundu ki uri ungi koguo finally juge kanyamu gaka ni kega already twina signatures milioni 2 na dinama gwikinya wa Thursday ni tugakorwo tutwarite signatures kuri IBC urojo tukorwo turikite no wega no nyere tuthie na mbere no mahinda matirage twitikirie gatho cia mwanya no ngugwita muthenya ungi na nigetha tuthie na mbere na gukihinya ici makiria munyakanio kinyakagwo niguo twakirwo mundu ni emenyerere ani tondu ya nomboka oneri bute ndirenda tukorwo ithuĩ tukiamba gukinyia kwa ithaa rĩrĩ nigetha nake wange ciakorwo agikeingira ndimunengererie mwaro na nigetha akorwo agithie na mbere gututereva thiini wa ithaa rĩrĩ rĩngĩ gatho cia mwanya thengio ni tondu wa guthie na mbere na gukianĩria na ithuĩ ciũria ciaku no tugucimũrĩka kahinda gatakĩrĩ co.
Kameme TV. When COVID struck, the healthcare giver was becoming the first line defense. After